ndakwira maandamano mau maandamano mau nie ni ukanjira mathira thakame gakorwo itikite thakame ni gaitika nie no ndimwire atige tondu ni endete ruriri na mundu uria ugakorwo akinino ri ni mugikuyu ona gutuika ni kuritu 2027 2027 kuritu tondu nie ndirona ona ko mundu aragia andu maigua hau makarumana ri utanarumana aba wicirie na withuthurie na uteithio ni roho wa Ngai na uthikiririe thamiri yaku kana i moyo tondu ruto ni ona agicoka Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media kioreri updates Kish Media na guko kwa Murori TV ndimo nyitogeni na ndimo cokerie gatho ni nyumuthiaga na mbere na kurorera video cito na nie ngakohoya na giteo angikoro urerera video cito na nduri subscribe ngakohoya subscribe na uhinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kurorera nie ngeto Timo Castro na taguo murakiona muthenya wa muthi ntwagita mutungatiri Prophet Maina wa OTC ole gitokoro tukiaragia maundu maingi muno tuikaraga uguo tukaria gatwira maundu maria makuhanika na riria turona maundu maria augite ni makahanika mahanika no tumwitaga o ringi tukimurie riu tubatie gwika atia na nikio twamwetha muthenya wa umuthi ni turonire ni tuonete uhoro wa ngaragu muno iragumira bururi uyu witu wa Kenya especially kuria mwena wa Northern Kenya na ni aritie uhoro wa kurituhirwo mwaka-ini uyu wa 2026 na maundu maingi maria tugukorwo tukiaria muthenya wa muthi no mbere ndaya tumunyite ugeni ambe atogeithie karibu sana. Asante thengio muno mwiroreri witu ndakugeithia na ngeithi cia endo mwathani na ni njoi mwathani ni amumenyereire na akamugitira ona ni njuge ndi na thayo wa Ngai ni amenyereire na akahe thayo na mihumu ya moyo mbegwa kumwenda na kumuturira na ngagicokia ngatho nyingi muno ni tondu wa wendo uria mutwendete naguo na gwitikira gutwirorera ni mutwiroragera muno na njira nene tugakigoca Ngai tondu ni Ngai akoragwo tunyitanithitie na inyu na akamwikira wendo mutinogaga guthikiriria video kinye karika akiuga Ngai amurathime na mwike wega na riothe mutuheaga support Ngai amurathime na mwike maundu mega ni tukenaga ni support yanyu no turakire ruthingo mwena umwe no turathi na mbere kurikiriria hau hangi twikire matawa na ki na ni njui na Ngai ni aguteithia na mwena ucio ngi no tugwikira tondu wa hinya wa Ngai nigetha tugitire generate yo ni tondu wa andu aria magitagwo memenyi nigetha ndigagithie ni muwe ni rokite kugiro no Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku maundu-ini mothe aicoka Ngai kumenyithia wega ni wega njetiria andu aya mweri 9 wetano ni tondu ni nyumunya muragira guku mitandao-ini mukanjita Prophet na riu ningi no inyu mucokete kuhuragira thimu riu mutiranjita Reverend muranjita Bishop na ihinda riu nario ni rirakinyanire na kanitha uragitikira marona ni wega thiire foe wengi tondu ndikiri na Reverend maingi na mapastor na maapostle na uhoro ucio nona riu apostle riu nguru waku nona hena thina munene muno riu no haragibatara riu apostle ndigikorwo riu ndi iguru hanini nigetha apostle akoragwo munene gukira Reverend ni aya okay ndire ndamenya riu tugakiona ni wega uguo twitikire ndetikira guthituika Bishop riu ngakimuthaitha andu aria munjirораgira tondu ni munyendete gutuika Bishop to kaundu kanini ni mundu akoragwo atuite matua na kuima maundu maingi nigetha utungatire andu othe athini itonga agatagati-ini tuteguthutukania koguo ni ndiramuhoya muone support tondu haria budget iria iho kinya ndiramoririe mwena mane tugeka uguo muthenya ucio na mweri wa gatano nduri hanene koguo ni wega inyo mwenyendete moni support ni tukuhingura group nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega na njuga igongona riakwa ni ri andu othe andu a one term andu a two term othe no andu aingi ni mehenagia mageciria riria waiga uhoro wa one term ri mageciria
waiga nĩ rĩgathĩ na waiga two term mageciria nĩ Ruto nĩ wa Kenya othe me one term na angĩ me two term na nĩ njĩtĩte andũ othe gũtarĩ na mũtukanio makanitha mothe koguo mũndũ ndakananjũrie kĩũria ũcio arokire nĩkĩ we okorwo ndũramwenda ndũkanamwĩte gwaku no niĩ tondũ ndĩ mũhunjia nĩ ngũmwĩta tondũ tũtiũĩ kana mũthenya ũcio nĩguo angĩigua kiugo agarũrũke koguo ndĩramũnyita ũgeni mũno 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 inyuothe kanini na kanene na atongoria othe arĩa makahota gũka na ti mũthenya wa siasa nĩ mũthenya wa kĩamũro kĩa bishop nĩ ngũkena mũno na mbere ũngĩhũthĩra ũngĩenda kũhe support yaku na tũtirĩ na ihinda no rĩtũ mweri wa ĩrĩ rĩu tũtigĩtie wena na tũtigĩtie kĩrĩa haya wetatũ na wena na mbere ũngĩhũthĩra nĩ 0723006332 0723006332 koguo ũngĩni support kũrehe Wilson Irũngũ ũngĩni support nĩ ngũkena na nĩ mũĩ niĩ ndimũgiaga na maũndũ makwa ndĩmũgia na ma nyũmba ya Ngai koguo rĩu haha nĩ ngũmũgia rĩu mwĩtĩkĩre ndĩmũgie biũ nĩgetha igongona rĩrĩ rĩakwa rĩgathakara na mũgĩtĩkĩre gũgoka biũ mwĩrutĩre nĩgetha kinya muonie andũ arĩa maugaga ũcio nĩ wa one term tũtigũthiĩ angĩ makaiga ũcio nĩ wa two term tũtigũthiĩ nĩgetha mamenye atĩ andũ arĩa hunjagĩria na andũ arĩa mathikagĩrĩria ndũmĩrĩri nĩ andũ manyendete na makandĩa koguo mwĩ karibu mũno mũno mwĩke ũrĩa mwekire hĩndĩ ya kĩhingũro gĩa kanitha tondũ nĩ mwangenirie na arĩa mwĩ kũnene mũgatũma andũ anyu nĩ ngakena mũno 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 ona inyuĩ mũgĩũka mũhutie maguta merũ tondũ mwaka naguo no mwerũ tũthiĩ na irathimo cia Ngai igongona rĩgakorwo kũ stadium kana o kanitha-inĩ twakorwo kũrĩa kanitha-inĩ tũkaiganĩra rĩu hau rĩu ndĩroria mwathani budget ĩno nĩ kũneneha mũno tondũ kĩhema kĩu ũkĩrehe hau kĩhema kĩu kĩnene nĩ kũhũthĩra 1.5 kĩrĩa gĩkĩragwo ma-screen na koguo budget nĩ nene ũngĩcoka ũtarĩre ta rĩu ũguo twarugĩte rĩ andũ arĩa megũka kũgĩkorwo kwaihũrĩte thĩinĩ na andũ makaihũra nja rĩ kũrugĩra andũ 4,000-5,000 rĩ ti ũndũ mũnini koguo no tũrabatara support nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ tũgakena mũno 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 ĩni wow na ngwĩciria mwĩroreri namba tũgwĩkĩra hau screen-inĩ nĩgetha angĩkorwo no wende gũ-support mũtungatĩri oe namba ĩyo ona kũmũhũrĩra no oe namba ĩyo ũmũhũrĩre ũndũ wothe ũngĩenda gũ-share nake mũtungatĩri akoragwo available mũno nĩtwagĩgwetha thengio nĩ ndakena na nĩ ndoka nĩ wagweta ũhoro mwega tondũ maũndũ macio tũmarĩtie mwaka mũthiru na twamaririe twĩ kũrĩa studio mwaka andũ maigaga rĩngĩ mwaka ũyũ tũroka 2026 gũgũkorwo gwĩ kwega mũno na nĩ kwega nĩ ũndũ wa Ngai tondũ twĩ muoyo no nĩ wega andũ mamenye nĩ mwaka wĩna mathĩna maingĩ mũno na mathĩna maya ti ma mũndũ nĩ ma Ngai we mwene koguo nĩ wega tũthaithe Ngai tondũ kinya tũhoe Ngai kinya mbura yure nĩ tondũ kũroneka ũgwati mũnene mũno wa ng'aragu na mathĩna maingĩ makĩgomera andũ na roho wa kũnina ihiko wĩ igũrũ mũno na ũhoro ũcio nĩ twakoretwo tũkĩwaria kũrĩa studio koguo spirit ĩyo ĩrĩ oku ndĩrĩrehera koguo mũndũ ona kĩhiko gĩake kĩrũgamĩte hoya Ngai tondũ waga kũhoya kĩrĩa kĩagũire gĩtingĩgwa rĩngĩ tondũ nĩ kĩagũire nĩ gĩaku rĩu caitani acũthĩrĩirie nĩgetha akĩnine koguo tũhoe na mũhoere athuri anyu mũhoere atumia anyu nĩgetha mũtũrie wendo na ngwatanĩro na ti kuuga atĩ no inyuĩ ona ithuĩ atungatĩri tondũ roho wa kũnina ihiko ti atĩ wathĩrĩirio atĩ andũ arĩa matarĩ atungatĩri aca kwĩna aingĩ mũno kinya atungatĩri ihiko ciao ithirĩte no nĩ tũretĩkia twahoya Ngai rĩ no egũgũtũteithia tondũ Ngai atwaragĩria nĩgetha tũmenye nĩgetha tũkĩhoe nake Ngai aigue koguo na tũhoe mbura yure tondũ ng'aragu ĩkuo na nĩ nene ĩno nĩ nene biũ na wĩkuona kwagĩa ng'aragu ya mũthemba ũyũ nĩ wega andũ mamenye rĩu haha ti thirikari haha nĩ gũthaitha Ngai tondũ kinya mũndũ ũrahandaga kĩndũ gĩake mũgũnda rĩu ũrĩkoraga nĩ kĩomire na kĩrĩa wahandire nĩ kĩomire koguo nĩ tũthaithe Ngai mũno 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 na kĩũru gĩkĩ mbara ĩno ĩkuo nĩ ya Ngai na nĩ twagĩrĩirwo gũcokerera Ngai mũno na tũmũthaithe mũno rĩu niĩ ndigĩkoretwo ndĩ na ũru no ndĩrahoya Ngai
no konira njethete ringi ndiraga kuoneka rimwe ni nyendaga kwamba kuhoya nigetha undu ria ndirathi kwaria ri Ngai agakorwo andeithĩtie tondu nigetha kinya aria marakinyirwo ni uhoro ucio makawigua na makenda Ngai muno tondu ni ukoraga kwina andu angi ni maretikia angi matiretikia na kuri angi nao metikagia undu wa hinga ndimere atiri o uria maundu maria ngoretwo ngimwira na maria Ngai akoretwo agithii na mbere akiaragia no kaigua roho wa Ngai nima ni araria ringi na ringi na ringi na ringi kungi ukaigua urero cokerera andu aya maigue andu ni mabati kuhoya muno ona atongoria mahoe muno to ithui tondu nao bara yao ri no nene ti nini mwaka uyu ni ukuigua magikaya mathina maingi muno koguo tuhoe Ngai nigetha tuteithie na agituiguire tha hindi ria twari guku mutungatiri he hindi twaritio ugitwira atiriri muthamaki akoragwo akirepresent Ngai na rimwe muthamaki ni aragia undu ucio ukahinga tondu ni muthamaki aria ihinda riri ni gukoretwo kwina ng'aragu na ni ngoretwo ngirumirira uhoro wa ng'aragu ino na guku especially mwena wa Northern Kenya kuria online andu makauga he hindi muthamaki aririe na akiuga ati tutirabatara mbura turabatara mai uguo niguo augire na githungu we don't need rain we need water na mbura niyo irehaga mai riu andu makauga atiriri taringi muthamaki aririe undu ucio Ngai agicokia na njira ino nikio urona gutiraura na riu kwina ng'aragu hihi undu ucio we ukuga ati mundu ucio akiaria ri ikwenda gwake ona ndamenyire uria arauga na niguthomera maandiko haha although kiugo kia Ngai kiugaga atiriri mbere maandiko maugaga atiriri andu mangimena muthamaki wao mamukirire na mamurume bururi ugiaga ng'aragu na andu makamenana na andu makoragana uitiki wa thakame ukaingiha wa mbere uitiki wa thakame wiku niki muthamaki ndaraiguana na andu aria atongoragia andu aria atongoragia matiraiguana na muthamaki koguo ri ni turiugaga mbara ingi ni ya muthamaki no ni ya Ngai tondu ni maandiko marauga mutikanarume muthamaki na ndakanoroto koguo muthamaki wothe uria wikuo no uri ugoka no uri ugoka twi muoyo na tutari muoyo na video ino magathikagiriria ni ati muthamaki ndarumago nake muthamaki ri ngoro ya muthamaki ri ikoragwo guoko-ini kwa Ngai na nikio muthamaki undu uria auga ukoragwo wi watho ukarumirirwo koguo ri nake ni akigwetire ciugo atekumenya uthamaki ucio ri ni Ngai umuhete riu Ngai niwe mwene mothamaki mothe bathi no riu we onire tari we muthamaki agiro kinya te kwatha Ngai koguo ri hindi ria twaga mbura ri twage mbura ona mai maundu angiturutira ku tondu njui ni ikuhwa ni ikuhwa ni haria ndakwirire atiriri kuri hindi igakinya ndakwirite oro ucio kindu mweri wa gatandatu 2025 nikwira kwi hindi igakinya andu aya mambagia mundu athi kwaria ri akora aririo undu uria ategubangite magakorwo ni matuhuhu mararia tondu ria waiga ati gutirabatara mbura gwe kundu muthamaki atari akinya ona ndoi niko kuu no eriro na kwina ng'aragu nene muno koguo riu umenye kiugo giake riu gigutuma ng'aragu inenehe muno tondu ngoro yake guoko-ini kwa Ngai koguo ni wera Ngai atiri bururi wakwa ndirenda mbura nona nake Ngai ri akiguaga na ni ari matu koguo ni wona no hote andu aku na mai no hote kumahe irio no hote kumekira maundu maria marenda na ni riu nguhinga mbura koguo riu ha njire ni wa Kenya ithue tunyitane tuhoe Ngai tuhoe Ngai tondu no ngituigua ciugo iria Ngai ri acikanje we mwiroreri ngwiciria hau ni urakigua na ni ithue tugaga rire turathi na mbere na kurehe ndereti ta ici turehaga for the sake of ithue ene na ithue ene taraia na andu a Ngai nigetha tugakorwo tukiurania hihi tubatie gwika atia nigetha Ngai akorwo agituteithura mwena ucio mutungatiri ni watwirite horo wa mwaka uyu kurituha muno na no gigitwira ni gugakorwo no itikangi wa thakame muno na mundu taringi akarigwo thakame egoitikanga atia ni he hindi turathiete Njoro turathi gwika rugano rwa mwanake ahurirwo nginya akiuragwo he rugano rungi ndironire gwa Simon Kibe kwa Jamba TV kairetu ati gakiaga gukoma kwao thiko ithatu gacoka
gakihuro gathiete na muiretu wa jirani makihuranirwo hamwe na muiretu uyu wa jirani tu gakagagikua andu ni makoretwo makiuragana iyo no turona maandamano magithi na mbere twana turaikara uguo ukona mwana ni yaga agacoka akonekana emukuo na ekitwo maundu me magigi muno hihi bururi uyu twerekeire ku tha ici na niki tubatie gwika riri wa mbere andu ni maregire riri waheana uhoro wa Ngai ri wa mbere guti hindi Ngai agoka aikarire gitita giki aranirie nawe Ngai aragia through ndungata ciake na niguo maandiko maugaga no andu makona riri ndungata ciake ri tari gwitua ni biacara niki no ni atiriri uhoro wa Ngai agatwa muna na witikire gutungatagira andu urathikiriria mundu mathina maria enamo ukimenyaga ndekundo gugutigira no ugakiriria ugatungata kinya ngoro yake kaigwa ni aiganira mundu ucio guthia kwiyuraga agatiga kwiyuraga njugi atiriri o tugu ngoretwo ngiuga ri roho uria wi thiini wa bururi wa Kenya wa mbere ni uitiki wa thakame wito thakame no ito thakame ukue kana wage gukua na no ukue roho ucio wi kuo muno na reke inde mwiri roho uyu ni wa andu kinya ithue enyewe kwa enyewe kuragana kuninana riu ta ku mundu ucio akiuragirwo ni aciariri ahurirwo agikua ri kana na maundu maria tukoretwo tukiona maiko cironeka ri hau thirikari iha hatire thirikari no tungioria tungienda kuga atiriri ni thirikari andu opposition mangienda kuga atiriri matire na ugitiri mwega na tutingihota kugitirwo o ithuothe mundu nyumba yake utuku ukarangagirwo ati kinya ugithio ukarangagirwo ugithie thoko ukarangirwo ugithie kioro ukarangirwo utingihotete kuona gutire bururi ungihota maundu macio nio ni atiriri nie ni nduike security yaku na yo tuike security yako nona tucoke ithue turoragana ni tondu wa kwaga kiugo wendo koguo ri na kwaga ngoro ya o mundu koguo o mundu ria wana thiini ri kana thamiri ri ikanagia mundu gwika uru ri thamiri yo ni eherire gutina kirona kinya mundu akiruma mutungatiri aramuruma ciugo iria ciothe ekwenda tondu thamiri ni akuire mundu ucio urakuraga na ciugo ri nowe rucio unginyita mundu mahitanitie amurage muhitanie na ithe woe mwana wake muthimuka murage kana mutumia wake koguo ri ino uyu ni roho wi thiini wa bururi na wina warie muno kwanja mwaka uyu uthii gukinya 2027 kwi roho ucio wi iguru muno ani ndiendaga kwaria horo ucio muno oringi ni twaragia andu makaiga ndathaga o uru no ni ati ona twagakora thari maundu mau no marekika no Ngai witu ni mwega atumenyithagia nigetha tuhoe nona koguo ri roho uyu wi iguru muno ona aciari aingi ni mathiete kaburi ni tondu wa ciana mukinya mwana ni arenda kuhura nyina kana ithe ukona kinya ithe ni athamire muci ucio muthuri ucio gathia gakua ni stress pressure kahaica muthuri ucio agakua ni tondu ni tuikiirio roho wa kuninana ithue enyewe andu maraigwa maandamano andu marono ati ciana citu ni iroragwo ni thirikari andu aria marako matekuragwo ni thirikari nio aingi ni waingi ni hari ringi mutangihota guthikurugira mohoro kundu nona andu acio nio aingi na aria mareyuraga nio aingi ni undu wa muturire kurituha koguo ri ria kwagia ng'aragu na muthamaki aria ri ino ni njira emwe kinya we mwenyewe wiyuragage ni undu wa ng'aragu hamwe koguo bururi witu tutangihoya Ngai no menyeru kwina bara maita mere kwina bara ya ng'aragu kwina bara ya andu kuragana na kwina bara ya kuragwo ni andu aria mena hinya koguo kwi hindi ukageragia kwaria waria kaundu ugatumaniro ugakirio koguo ni tuhoe Ngai tu atuteithie aririe ngoro ya muthamaki aririe ngoro cia andu aria memwe na opposition na aririe ngoro cia wa Kenya tondu twaga undu ucio gwiciria news kwi hindi cirithiaga irumanirire kiundu kiho cia bara andu moraganire mekanire ugenoragiro au no ni muiretu ungi o wiki ro ino wiki yo yathira aroragiro haria huruma muiretu wa cukuru muiretu ucio arari kibanda-ini kia nyina harendagiria thamaki ni thamaki arendagia ararathwo ni muthigari muiretu wa cukuru nona riu ri njuragano cieko mwena uyu ruguru ni mbugiririo itherero ni mbugiririo tutire na gwa kurira
Riu kuri ungithio kurira borithi ri na kuku ni kuguo kuhana wathie kurira kanitha ri kwi bara wathie kurira kuri aciari ri kuri bara wathie kurira kwi Gen Z kuri bara wathie one term ri kuri bara wathie two term ri kuri bara riu ni kuga atiriri Ngai araturuta atiriri no twethe ihonokero njira-ini icio ciothe no tutikona ihonokero ritu na ihonokero ria bururi wa Kenya rina Ngai koguo uri uguikara hari Ngai na mwihoke na uge we ndugeka uru na we ndukahuthika ndakwira wina uhotani munene muno no kororeka maundu tegwitigira nigetha utamburo ni andu no kana obia uthio kahure andu opposition na mahiga ndukira mundu ucio no muragani tondu higa riu ngirikia ri riguthe mundu ritho ri nduragana nduragana na watwiro we wi muragani ni Ngai na Biblia ira ndukanora ndukanorage koguo nie njuge ni kuritu na Ngai atuteithie no korwo social media ni ciekuo nyingi nacio irenda mundu auge uria arenda na bururi ugakorwo ati ungiuga uria andu one term matarenda no megukuruma ungiuga uria a two term matarenda no megukuruma nie ndie mwena wa one term na ndie mwena wa two term nie ona ngwataniro ciao ri ona ndingicienda ndingicienda muno kuharukano muno tondu aria mekuo no mari kuo no magakorwo kuo manakorwo ona ngegwiciria makehera makuo angiona matari magego matingehera thirikari-ini koguo twina thina munene muno koguo nie ngwenda guikara mwena wa Ngai ndagwita igongona riakwa uka nie hoyagira andu a two term na hoyagira andu a one term na wa Kenya othe na nduriri ciothe na gutire mwena ngasaidi naguo ati nigetha ndimaragiririe kana hane ta ndahumbo kanwa na yaki undu ucio ndigetikira na ni andu a two term moka gwakwa na one term moka gwakwa mundu ni atige kuga ati wagurwo anga ni weka atia onacio marabatara mahoya two term a one term marenda mahoya no ngigita one term mage gukari a two term mokeri ndukimahoya ungita two term ri mage gukari a one term mokeri na ithe ndukuhoya ndungia kuhoya ati tondu magire guka na one term na two term ri ni kindu igathira no na 2028 gutigakorwo two term kana one term cigathira uguo na iriganire toguo Jirongo arariganire akwa wow ona Raila uhoro wake nduragwetwo cikariganira kuriganira aria makahota aria makahota andu magakorwo makiaririria uhoro wa uthii wa na mbere tondu na Gen Z umuthi Ruto angicoka matingicoka bara miaka ingi 5 mambirie kuga Ruto must go mekugeria kuiguithania nake matwarane miaka 5 arike tamu ciake kiatia ainuke tondu riu agikorwo riu ni gukurituhite ri na tamu ino ndiri rathira ri yangicoka tamu wengi haya mwena opposition ndaguo ungiingira andu a two term mangeiguithania na andu aria mari a mung'ethaniro tondu nio moya thirika mathondeke muturire riu thina uria twinaguo ni ati andu aria marwagirira andu acio kuma 2028 andu acio aragia nao na thimu waheshimiwa andu acio anene andu acio uragia maundu maku mundu ucio ati no uthikinya gwake muci kuma 2028 ndukamona kuma 2028 January ukamethomage ange me thirikari-ini na ange me muci matari wira aria me muci magagikorwo me muci ni kiehai na kimako ni indo ciao ni ciathirai tondu kwina andu aingi muno mekuhenio na mekuhuthira mbia ciao ithire na matikona kindu mahenio ni atongoria acio biena yeri ndakwira atiriri kuri mundu wa two term na ni kuri mundu wa one term 2028 mweri wa eri wetatu ni magakorwo makiuga uria mathinire na uria mekiro bia ciathire ciothe campaign no ngirahuthira ni tondu uria rero no ndakwira atiriri kuri magakorwo mari athini kinya mundu akwirage ndumira cia maguta nginya handu ndirenda koguo ni kuritu ni kugwetete uhoro wa maandamano ni turonire mundu gwito Rigathi wa Gachagua akideclare uhoro wa maandamano akiuga ni maguthie kururungana na andu taringi makarora makona we are in 2027 ne next year thaici niguo mundu abatie gubanga maundu make taringi agikorwo ni campaign ciake mundu urenda gituro giothe kia president deputy president acio othe nginya governor nao ni hindi mundu abatie kunyita kiria hihi
hena mundu taringi wi hau arari gwatiriri Gachagua arenda gutucokia bara niki ni ihinda ria kwandamana thaa ici kana ni ihinda taringi ria gubanga maundu na uguo bururi ira gumirwo ni ng'aragu andu makorwo makirora horo wa taringi kuria na kuhuna ndigwira kuweta horo wa Gachagua muno na wambere njuge ndimuhete gitio na njuge ni arwirire mwena wa Mount Kenya ta mundurume au ndingimuna muti biu muthuri ucio nekite wega biu no ni no ndimwire atiriri gucoka maandamano-ini ri tiko gungire kihonia bebe ria Ngai amuhete ni nene muno tondu maandamano athi gwika atia athi gwika atia niki urenda gukagira waruto niki urenda gukagira ofisi urenda mwikira na urenda thigari cinyitwo aria mahuranire kuria kanitha-ini haya maandamano ri magathi makinyitaga thigari aca magathi makiuga ni uyu tukamunyita mena cero yao mena kuria makamatwara o uguo rigathi aragia micemanio-ini tondu andu ni maumiraga biu ri no guo agirirwo guthie na mbere na kwaria tondu na gweko maandamano maguti undu gugacenjia na ndakwira maandamano mau maandamano mau nie ni ukanjira mathira thakamere gakorwo itikite thakamere gaitika nie no ndimwire atige tondu ni endete ruriri na mundu uria ugakorwo akinino ri mugikuyu koguo nie ndimere njire deputy president ni Rigathi wa Gachagua ndimuhete gitio kinene muno na no turamuhoera ndageke maandamano kana ni mundu mugakua kana neri korwo matineko ndangiakua no ihinda ria maandamano ni rigukinya rio riene riri nona no maandamano maya maandamano magakorwo me moru muno kuri andu magathie njera kuri andu makanyitwo kinya gwa ithurano 2027 magakorwo kamiti magakorwo njera 2027 tugithurana makamenyagira muthamaki uria uthurirwo me njera atathuranite na riu ni ugwati munene muno tondu uria wiho angicoka ito ni thigari ciake kumanyita itiro riao ni kurikaritũha muno no aria amono magigacoka ni makaroro na undu ucio ni ukahanika koguo ni no njire andu kinya andu aitu ri ni matige kumira maandamano angikorwo marathie kanitha makahurwo mbara teyo makoragira thara-ini thigingi-ini ri maandamano na thirikari ni iramenya mukuhitona miena yothe na nie ngumwira atiriri tondu munabii na mwakwenjitikia mukaumira ni mukanjira maimirira makire maandamano mau na magakorwo me moru muno no kurio magathi metikirio mathike wanja kira magathie maria maundu mao no maandamano tondu menye maandamano macio na kira igatuma andu manyitwo na andu makue ugakorwo na andu thiini wa maandamano angi magatumwo maigire thiini wa andu acio magathi makiiyaga na ni mageka maundu moru muno na tondu magakorwo makimenya matinginyitwo ugakorwo gwikuritu muno tondu watuika andu acio maraimiria maandamano muthukagia indo cia muingi ugathitangwo na undu ugathi njera ugakohwo miaka 5 kana 7 kana 10 oguo nie no ndimwire tiganai na maandamano tiganai na maandamano nie korora nie ona korora iga atiriri nie ta andu othe tugathie mahoya iyo ni njire imwe nene muno ndeta andu othe tuthie mahoya tuthie tuthaithe Ngai ni tondu wa maundu maria tuonete kana tuhoe kinya thigari citige cianyitwo tondu Ngai ni ari hinya no mage kunyitwo ni thigari cia guku thi no Ngai anyite miturire yao na momiro ni guoko kwa Ngai iyo no yo njirere ngiuga njega tondu maya magakorwo me maritu titamaraira bara ni gakorwo inene muno na thigari onacio no ikaumia ugakorwo gwikuru oigwa ni kwina uiteki wa thakame ri cio nducaguraga ka wi muthigari kana wi CS kana wi mutungatiri ni mundu wothe koguo ni ngiuga atiriri korwo no hetho njire ngiri niguo wega na niguo ingikena no hatikagia na maandamano ni mari kwanja matibangite gwiciria ni mara kishima ni mari
matianite date na ni ndamwira ta munabii wa Ngai ni atigane namo. Okay, tondu nona maandamano mau maundu maria megwikika meka maandamano ma mbere na ma keriri na ma gatatu ri rigathi akanjia kumeneka. Akanjia kumenwo ni andu aria nao tondu mageko maundu moru muno. Baba itu ndaguthaitha tigana na maandamano. Njira ni nyingi no turakuhoera na mayuthi ni makiigua nigetha mundu ndaga ona aria mahuthagia ri ni makaumira ni makaumira ti ati ona ithui no twende guthi maandamano mau turi atungatiri no tuthii na ithui no twike maitu no wathi gwika atia niki urenda hakiri na njira ingi ya mahoya. Koguo iyo no ingiuga na mundu muthuri ucio ni ari hinya wake ri ahetwo ni Ngai ri ahuthire hinya ro ucio nigetha gwikinya kuria 2027 ri Ngai akoronekanite. Wow, thank you very much. Ona gutuika ni kuritu 2027 2027 kuritu tondu nie ndirona ona ko mundu aragia andu maigua hau makarumana ri utanarumana aba wicirie na withuthurie na uteithio ni roho wa Ngai na uthikiririe thamiri yaku kana i moyo. Tondu ruto ni ona agicoka na mundu ona agicoka raithi maundu itekwaria i nie ndikwenda mbara cia online maundu itekwaria na ni hakwa ndingikenda acoke no ni atiriri agicoka nowe muthamaki otari we muthamaki no ni atiriri ruto ni agacoka. Me andu maraigua uguo ngona kinyangi makandika comment mundu akarumana wina kura imwe we no ndakwira kiu githurano andu a Ngai mugetikia gia hinga no Ngai aiguire tha nyingi muno na turire mahoya-ini tondu oko ni mwena opposition Ngai arauga ni athurite Kalonzo Musyoka na Kalonzo Musyoka titari areitikia fiu nona Kalonzo Musyoka dry ahana mugate kafu ndare areitikia no atuike president yani ndiu kana ni ta kiroto kana ta ki Ngai araiga ni amuthurite no ndari ararahuka ta mundu muhariririe meciria na ngoro-ini dry nona ni arabatara arahuke nake mundu gwito Matiang'i ndamucuthiria kiroho-ini ri ni mundu mutukanire aikarite o uguo nona riu gatagati ka mundu na wina hinya ri ni Rigathi wa Gachagua na thiini wa andu aya atatu ndia kugweta ucio umwe we witwiririe thiini wa Kalonzo Gachagua na Matiang'i meherie Martha wa Karua thiini wa andu aya atatu ri mundu mo wao ri ni akagurwo aya ni agathimwo na uria ungi aya mundu mo wao ndakwira onaga guthimwo na uria tuone ni akaneo mbia na ni makaraniria na ekage campaign aria mwena opposition no ni agathi amagithitie hinya na niyo gakoragwo akiruta thiri mwena uyu cigatwarwo mwena uria koguo na githurano-ini ri agakorwo akiheana uria wothe kureka athia kurathi koguo hena thina munene no ni ngumwira Ngai ni atunengerete president na ugwitwo Stephen Kalonzo Musyoka na Kalonzo Musyoka wakiagira haha giki giti ni ukurano nakio hinda inene ti hinda inene ni ukurano nakio biu no Ngai akuiguiririe tha kone chance ingi na tondu Ngai araiga ni muthure ri arahuka ajia kumagara thina guku Nyanza thina kuria kungi arahuka toguo Rigathi akoragwo arahukite nigetha muhotane no thiini wa andu aya atatu umwe no akaheo mbia na ni mugetikia
Ndio nĩ gũkinya na nĩkĩo roho wa Ngai araiga nĩ ndĩmũhete mũthamaki no harĩ na thĩna tondũ thĩinĩ ngoro ici itirĩ iraumĩrana wega itiraumĩrana wega koguo hena ũgwati wĩho mũnene mũno Matiang'i wiki ndangĩcinda Kalonzo wiki ndangĩcinda Rigathi wika ndangĩcinda nona marabatara ngwatanĩro no nĩ kũrĩ na roho ũikĩtio thĩinĩ wao wa kũmahũrithania na magongona marĩa marutĩirwo Naivasha rĩu mena hinya mũno na nĩ megũkorwo na hinya mũno mwaka ũyũ kiuga nĩ gũthirĩrĩkĩra tondũ ũũ nĩ gũkũ mwena opposition nĩ gũkuma andũ aingĩ na kũrĩa no gũkuma andũ magĩũkaga na mwena ũyũ wa opposition nĩ ũgũkorwo wĩna hinya no harĩa kĩrigĩrĩrio-inĩ rĩ hagakorwo hena thĩna mũnene mũno tondũ nayo Jubilee nĩ ĩgoka na hinya ũmwe mũnene mũno na hinya ũyũ wĩ Mount Kenya Jubilee ĩcoke ĩingĩre ho rĩ nĩ kũronekana nĩ kũrĩ handũ hakagĩa thĩna kwaga mĩiguanĩre tũrenda ona ũndũ ũrĩa magakorwo maiguithanĩirie rĩ ndũgakorwo ngoro-inĩ cia andũ amwe koguo Ruto nĩ agacoka koguo nĩo aya tũrauma thutha aya maratwĩra one term nĩo magatũma gũtuĩke two term ti ithuĩ nĩo tondũ mũndũ arenda eke ũrĩa ekwenda ndakorio njĩke ũrĩa ngwenda mũnũmĩrĩre okorwo mũtikũnũmĩrĩra mũrona nĩ ndĩ na hinya nĩ ndĩreka na nĩ ndĩrokire ndĩ na hinya wakwa hau nĩ makaga kũiguithania na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo githĩ tũtironire atuĩtwo mũtongoria wa Azimio na Azimio Jubilee ĩkoragwo thĩinĩ wa Azimio na Kalonzo akĩrĩ mwena wa United Opposition andũ acio ndĩrona ta rĩngĩ nĩ ihinda rĩu makorwo manyitanĩte marĩ othe reke ndige kwaria mũno hau tondũ niĩ ndionete na ndiiguĩte tiga rĩu ndaiguaga gweta nĩ aratuirwo no nĩ rĩu Azimio rĩ githĩ mũtongoria wao ndarĩ mũndũ ũgwĩtwo Baba rĩu Baba ahurũka rĩ ti hĩndĩ rĩu maragĩcagũrire rĩu mũtongoria wao na marakĩoya Kalonzo maramũtua mũtongoria wa Azimio Azimio nĩ gayũkanĩte kana ĩngĩ no ĩyo sawa rĩu rĩ reke tweterere ihinda rĩa Ngai niĩ ndiendaga kwaria ũndũ itonete kana ngaigua no andũ acio atatũ rĩ ũmwe wao nĩ akagũrwo na Kalonzo nĩ mũthure no ahana mũgate kabu tangĩrĩka Ngai nĩ amũteithie mũno maiga nĩ magathura Matiang'i rĩ mũtikanatinde mũkĩnogia cokiai Ruto direct haya ndakahĩtũka ũcio ndangĩhĩtũka atia kũhĩtũka ona no ahĩtũke tondũ nĩ andũ mathuranaga na Ngai no amekĩre wendo na mamũthure no maũndũ marĩa Matiang'i ageka ona Ruto ndekĩte maũndũ marĩa Matiang'i ageka ingĩona nĩ we maiga hau rĩ niĩ ndigĩtinda ngĩnogia niĩ kura ingĩhe two term hĩndĩ yakinya tondũ ndingĩnogia agĩkorwo Ngai nĩ aranjĩra hĩndĩ ĩrĩa yakinya niĩ ndiathuranire niĩ ndathiaga gũthura ũguo Ngai naina moko ngerwo Raila ti mũthure athurĩtwo nĩ Uhuru nake Ruto ngerwo ũyũ ndimũthurĩte athurĩtwo nĩ andũ na andũ aya rĩ mamũthurĩte rĩ nĩ makarĩra nĩ ndũthiũrũrũkĩte no kamahe ũhoro na ũkamera matige na makĩaga gũkũigua nĩ makarĩra na nĩ ũgoka ũhoro ũcio nĩ ũkawaria ũkĩmaririkania koguo ona rĩu rĩ tũrenda gũcokera mahĩtia marĩa makwaga kũrega gũthurĩrwo nĩ Ngai tũrenda gwĩthurĩrwo Ngai agũthuragĩra kĩndũ kũhĩtũkĩra mahoya no ndangĩgũthurĩra kũhĩtũkĩra kwĩhũra gĩthũri koguo ĩ wera kũmwĩra atĩrĩrĩ wa Kenya niĩ ndiũndũ na mũthuri ũcio na maũndũ maya marekĩka ngwĩre Matiang'i agĩthiĩ ibuku-inĩ rĩake rĩ rĩrĩa andĩkaga maũndũ rĩ waziri rĩ arĩ waziri wake wa internal security niĩ nĩrathire kũrĩ we tondũ nĩ anjĩtĩte na madam ũngĩ ndiũĩ kana to Grace kana nĩ Njeri nĩ andĩkire nona na ngĩmwĩra maũndũ marĩa makahanĩka andũ aya moyo thamaki na andũ nĩ makarĩra ũkahinyĩrĩrĩka ona nĩ gwakorwo mbara ya aingĩra yake na ũrĩa wehera maũndũ mau ithe matikoretwo mekuo aregire kuoya ikinya nĩkĩ angĩkorwo ndoire waziri rĩ ũrenda kuga rĩu president nĩguo egũthikĩrĩria
riu ithe ndarona maundu macio na ni amandikire ibuku-ini riake na ngimwira uguo niguo kahana na ni mugambo wa Ngai na agitikia na akiuga ni amaka muno na akiuga ni kugeria uria gwika ere president Uhuru na ethe ihinda anjethere ihinda ndie ndimutaririe maundu mau to ni maritu maundu mau ri no murataririe mangina koguo ri nie Ngai ndanginjuria thakame ya andu to nie ri kira gigituma njurio ni Ngai ni kuhe uhoro na njage kwaria no to ni njaritie ri nie Ngai ndanginjuria koguo nie njuge atiriri andu a Jubilee ndamuthaitha okorwo Matiang'i matikumunengera deputy president makome kumune president ni matige mutinda riu makiuga undu ungi okorwo ti uguo ni methe mundu ungi mamuhe wira Matiang'i mamuhe wira ungi tondu ni kuritu muno ni kuritu na bara eno ri no ikinya kiria Ngai ararigiriria Ngai ni egutuhura muno no Ngai ndangituhura atunine koguo riu handu haturehere Matiang'i oke atuhure biu ri na ni turumireirie bara eno ri tukamimenyera ri Ngai ekureka tuikare o haha Babylon tutigathire tondu uria agakorwo muru gukira uria wiho Matiang'i angituika president inyui kwaja Gen Z maandamano mwike inyui na aria mwaragia mitandao-ini ni ngigutarire uria Ngai anguragiria maundu ma mundu ucio ri ni arabatara mundu ungi wi iguru riake haga mundu ungi wi iguru riake ndamwira cokia iruto tona ruto nake ri ti nyamu mucokiei no ni Kalonzo ucio muthure ni Ngai nake akiarahuke ahoe Ngai wake amuteithie nigetha kiororo ta kindu kingirika atia gukorwo endurai ngwiciria ni kiria ti mwaria muno ndaumagira muno ungiona akiaria aragia tu ciugo nyinyi no Ngai ni agukimuteithia mutungatiri ndingienda turikiririe tatuhete kiugo na ngikorwo ni verse imwe nigetha tukorwo tukigwa uria Ngai arenda ithu nitwendaga muno kwaria horo wa Ngai tondu ni Ngai ututuirie Ngai ni Thaburi 52 Psalms 52 thengio muno ni muririkanie kiamuro gia kanitha kiamuro gia gutuo bishofu ni mweri 9 mweri wa 5 na ndiramuthaitha muno munyitirire inyu munyendete inyu mutite utungata wakwa Ngai amurathime mwana nyitirira ndanakena na kiamuro kiu budget e iguru muno nitukuhingura grupu na we uria Ngai wothe eguguteithia itikira kunyitirira na ningukena muno namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 ekurehe Wilson Irungu na namba iyo noyo ngihurira ukibatara ukienda mahoya ukienda guka kanitha-ini ukienda gutucerera ukienda kuhonoka ukienda ngumiririe namba iyo noyo huthagira na niyo yakwa 52 koguo njuge ni ndimwendete muno na mutikandiganirie ihinda riri mumenye nani ni ngoragwo na thu nyingi muno kwanja riu ni thina wakwa ngoragwo na thu mwena wa 1 term na gakorwo na thu mwena wa 2 term riu ni ndie mwena ngoragwo tondu ano meciria ati ndiraria ndi mabibe aca ni ndikaria bibe mundu ndigetikira ni nguikara nugamite ithenya ria Ngai thirikari Ngai aria uhoro wa thirikari ni reka uru kana Ngai anjira muthamaki Ngai ni ekumuhura goka ngauga Ngai aiga mwena wa 1 term kwina mahitia goka ngauga tondu uguo niguo Ngai endaga tondu korwo mwagia na wendo Ngai ndangirehe mahura no ni tondu wa kwaga wendo twina thina munene muno kwanya ni mundu witagwo uria etagwo uyu akwinyita migwate Koibori ya muigwira tha muno niki ni ndaigira Koibori tha no Koibori 2027 ri one takinyite ri egukorwo hana mai meiroto-ini egukorwo hana mai meiroto-ini na kabange ikarire kuria age guka mwena uyu kana angiraimire kuria oke aikare guku agacoke kuria
na Ngai nĩ ekũguũria maũndũ ũguo nĩ ekũgwetanio na maũndũ megũtũma amena ũũru mũno koguo Koimbũri gĩtĩ kĩa Juja ndĩrakĩona gĩthiĩte kĩhurĩtio takĩ ndĩrona ũtukanĩirwo ngũteithia tondũ ndĩ mũnabii ndũkanatinde ũkĩhũthĩra mbeca gwĩka campaign na waga gwĩtĩkia rĩ nĩ ũgeka no Juja no Ngai agũteithirie Ngai tu tondũ nĩ ateithagia mũndũ na andũ mahoya Ngai nĩ akĩiguaga ũhoe Ngai biũ agũteithie nĩgetha kĩagago gĩkĩ ũronekana wĩnakĩo kinya thaa ici ngoro-inĩ yake nĩ njagagu nĩ mũndũ mwagagu mũno nĩ mũtukanĩre na ti kwenda mũndũ nĩ atukanagĩrwo nĩ maũndũ no nĩ ũkwenda mahoya mheshimiwa aretwo Koimbũri na mũndũ ũyũ ũrokire rĩ aretwo ũrĩkũ ũyũ brother ya Moses Kuria Alois ũcio nĩwe ũrarĩa thaa ici andũ a Juja marauga no Alois nĩguo ũcio andũ nĩ maramwenda mũno andũ a Koimbũri agatinda akĩhũthĩra mbia rĩ korwo gĩtĩ kĩa MP mũndũ nĩ atuĩkaga deputy MP rĩ angĩgatuĩka deputy wake tondũ mũndũ ũcio nĩ agathurwo na nĩ akona gĩtĩ niĩ ndingĩkũhenia Koimbũri niĩ ndikaraga Juja na ndirĩ ndakũhũrĩra thimũ ndirĩ ndagĩra mbacarĩ gwaku ndirĩ ndakwĩra ũndũ ona ũmwe niĩ ndagũteithia ta mũnabii wa Ngai ũcio ũretwo Alois kana akarũgama na kĩama kĩrĩkũ kana nĩ independent kana nĩ kĩrĩkũ mũndũ ũcio nĩ akoya gĩtĩ kĩa Juja ndakwĩra na Ngai niĩ ndingĩkũhenia tondũ ndingĩgathĩrĩria tondũ no ũcio ũretwo Alois rĩ niĩ ona ndirĩ ndamwona niĩ ona ndirĩ ndaigua atĩ ena gũkũ no nĩ ndakĩonire rĩrĩa mararĩ ũthoni no niĩ Ngai akĩnjarĩria ũhoro wa mũndũ niĩ nĩ gũkũrora ngũroraga ũguo koguo kinya wĩ TV-inĩ no ngũrore ũguo Ngai anjarĩrie maũndũ maku Ngai anjaragĩrĩria na kuma haha no rĩu kuma haha ũguo Ngai akoragwo ahete ũhoro waku rĩu ũcio ona ndirĩ ndamwona no nĩ ndamwonire kĩrĩa TV-inĩ ena ũthoni social media na ndaigua Ngai anjarĩria ũguo ũcio nĩ akoya gĩtĩ na ndinaigua ũguo atĩ nĩ ahakĩte niona namba yake ndirĩ haya twĩ Thaburi 52 tũthiĩ verse ĩrĩkũ no twambie oro hau ĩmwe na hena ũndũ ngũriganĩirwo he mwanake wĩho mwega mũno ũgwĩtwo Zack Kĩnuthia na mũthuri ũcio Ngai amũrathime na ũgĩ ũrĩa Ngai amũhete rĩ no ndĩmũhoere Ngai ndakaũhũthĩre ta ateti arĩa angĩ na tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩ itua na gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda Zack Kĩnuthia akorwo mwena wake tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩ ũgĩ mũingĩ mũno na nĩ njũĩ ona neto na akarega nĩ agĩire na mũsimamo na itua rĩake na ũrĩa egũikara ũguo atũrĩte na itua akirĩrĩirie niĩ no ndĩmwĩre ona rĩu itua rĩu rĩake ateithie wa Kenya narĩo na kũmonia njĩra mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũnini ndakenire nĩ araheirwo gĩtĩ kũu kwa kĩama gĩa Jubilee rĩu ahingũre kĩama kĩu nakĩo gĩtige gũikara ta kĩnduma-inĩ gĩtige gũikara ta kĩndũ yani kĩhumbĩrĩtwo na macoya ti gĩthike no nĩ kĩhumbĩre na macoya ũrakĩhĩtũka haha ũtekũmenya kĩndũ kĩhumbĩrĩtwo haha arahũre kĩama kĩu acoke anyitithanie mbeũ njĩthĩ amaingĩrie kuona metha itĩ tondũ ona arĩa akũrũ rĩ mekuo rĩ onao nĩ magĩrĩirwo kwehera ona Maina wa Kamanda ithe ndareherire andũ arĩa ikara ya Maina wa Kamanda matiehere andũ aya maretwo Gen Z mone itĩ kũu na mũthuri ũcio gwĩtwo Maina araigire wega ndekwenda kwamba kũhorera na nĩ wega mũno ũguo eherere acio angĩ nĩ athurĩtwo ihinda inene koguo Zack Kĩnuthia Ngai akũrathime
na ndakenia tondu maundu maria ndanahoya ni undu wa Uhuru ndonia maundu mau oka nimo arekire koguo kiama kiu Ngai ni egukiarahura na akirute macoya-ini gitie uikara ta kindu kihumbire ti githike no ni kihumbire koguo ni kiama giguteithia andu muno o mukimenyaga how ndikuriganira o mukimenyaga 2027 ni ikomborana ni mukanjira ni tweritwo tukahotwo ni mukaugaga no ni atiriri ni inyu mukehotithia tondu wa kwaga wendo kwaga ngwataniro no irutwo hotaga gutoria niki andu aria akoragwo nao deputy president ni no watuire na Rigathi andu aria ari nao deputy president ni nuthu yao thiri quota yao ndari nao ndari nao aria mamweheririe ndari nao aria mamweheririe andu amauti Kenya ri handu amarekere ri ni kumaikata no sifu no kari akamurekera akamwira oke manyitane riu Ngai ni arona maundu mariku macio mothe Ngai ni arona koguo ri ni ithuĩ tukehotithia ona andu amatie na thina ona andu mendete DCP muno na andu mendete muthuri ucio muno no kuna shida na haha mwaga wendo mwaga kunyitana uge uyu ti mwega undi kumwenda onake ahana hau he mundu hau hari andu au atatu magatiga mathukia kiama kiu githire andu au atatu ametuaga ni arata no heno wati munene muno hau mutikagwithia muthuri ucio ni arutite wira munene muno ni agirwo kurutira ngobia ni wira uria arutite gutire mundu uri waririria andu ta Rigathi wa Gachagua riu tuthomere mandiko tukiriki haya tuire Thaburi 52 ati wirahagira maundu moru niki we njamba ino andu aya nio marorio andu aria marumanaga social media andu aria marihagwo mbia magathie kuhura andu kanitha-ini thigari iria iroragire mundu akiendia thamaki andu aria moyaga mundu magathi makamuraga makamute githaka mwirahagira maundu moru niki na mugetwo njamba tondu mwi njamba gutire kundu mungitwarwo mwina utonga mwina hinya mwina kila kitu guti kundu mungitwarwo na nima no mwirahagira maundu maya moru niki ati urathi ukahura andu kanitha-ini ugacoka guthie kwigana uria murekire mukaiya githurano mugacoka kwiraha ati ona 2027 ri 2017 ri ni twahotetwo ni kuiya twaire koguo ni kwiro twiragwo mwiragwo uria muguthi gwika no mugacoka guka kwiraha ngona riu mwirahire uyu ri ni keiaroria atiriri mwiraha ni Daudi uraria arandika uhoro uyu mwirahagira maundu moru niki ati riria uranjika uru kinya wirahage ati ni ndagwithirie ngania ni ndatumire ngania tie guthikiririo ni ndagwithirie makanitha ngiuga gutire Ngai wirahagira maundu macio niki ati warikia kumeka uthia guikara hoteli-ini uthia guikara thi na mukaguo uthia guikara thi na kambi ati uga ni ndahurire ucio agithira mwirahagira maundu macio niki ati nie ni ndatumire Rigathi ehere wirahagira maundu macio moru niki ariko nimo utumago uthi wike no kamekari thikiriria kiugo kia Ngai uria kirakwira we wirahaga na we wanengerirwo mbia weherie Rigathi wa Gachagua ona we muthenya waku ni urakia ona waga kweherio hena njira ingi Ngai ekugera we wirahagira maundu moru watigire wahurithania andu watigire weka kiundu kimagigi no ni wirahaga witigiritwo kinya itura witigiritwo tondu wi mweshimiwa na wina bodyguard nduri undu utangika witigiritwo tondu wi jaji witigiritwo tondu wi mweshimiwa ugetigirwo tondu we thigari ciothe uko nacio wina bodyguard ona wina mucinga wirahagira maundu moru niki we njamba ino utugi wa Murungu uturaga o hingo ciothe wega wa Ngai uturaga na ithuĩ hingo ciothe ni wirahaga ona no bange kunjika uru no ni tondu wa utugi wa Ngai ri no ukugitire tondu uturaga hindi ciothe na nikio ndirira andu aya atiriri no tuhinyiririo muno na no kona ngaragu muno na no tukirwo ni thu muno no ni atiriri
utugi wa Ngai ri wiho ni uratubatara ni ithu tutaraikara ta Ngai ni ithu tutaretigera guikara ta uria mugambo wa Ngai urauga tondu utugi wake ni wa hindi ciothe no utugi wa Ngai uturaga tene na tene utuingihagira o hindi no riria utugi wa Ngai wa kuingihira ukagia na andu megwika uru nigetha makerahe rurimi rwaku ruthugundaga uhoro wa umaramari ni ta rwenji ruria rugi mundu uyu ndirathi okay rurimi rwaku ruthugundaga kinya kuria bunge ni ndeheririe ucio niegwitikio muthi mathiko-ini macio rurimi rwake ruthugundaga o maundu ma uru hindi ciothe ta nyamu ndirathi ni ta nyoka ta kindu kiriagira thi yani ugitheka na andu aria angi uramonia wi sawa wi mundu mwega no wi kindu kiuru uraire ugithugunda uria ugeka ona to mwena wa andu aria me thirikari-ini ona andu aria me mwena opposition ona matiagite uru mana thugundira mundu uria ungi tondu ona Koimburi agigathi na kuuri ona uri kurio maundu mathugundite Koimburi agigakinya hau twi hamwe ona nitukiheria Koimburi andu aria angi othe meherete ri atakiti wa ruguru ri na andu aria angi othe turona social media makiuga ni mareherire ri ni guthugundiro mathugundiiro uru mucemanio-ini na rurimi rwa maheni rurimi ni uramonithia mwe ngwataniro muno wena hau no kana guku ri uraruta sura ta GSU umariagire rungu ona ukarigo kitu wa ruguru kathire nema one time two time ti njega one time tuge niyo njega kitu wa ruguru andu ari wa one time ri athire ku ndindi Nyoro ri athire ku Koimburi ri arathire niki na ungi no ungi uthiete haya Matiang'i undu ni akoragwo hoi eku matha wa Karua ri arambite kurugama uguo niki ni tondu kwina andu ndirathi nona kwina rurimi rwa maheni rwaritie na rio kwaria kiugo kia Ngai kiahinyiriria mwena opposition gikahinyiriria kiahinyiriria mwena uria ungi gikahinyiriria koguo ri kiria kigatuma tuhoto ni tondu wa rurimi ruru rwa maheni magacoka kwiraha na no kuri mundu ukeraha ni ndatumire tugwe ningi uria ndekire na no ukaigua andu aya maheni mundu maya mwikaga mutetigirite Ngai no ni ngwenda kumwira atiriri ni mukumeka biu tondu mwena ihinda ria kumeka na mwena hinya muno ona ni mukuhura Gen Z na mumorage muno ona ni mugukora andu makanitha-ini na mumahure muno ona ni mukuigua mundu agwetire kaundu munyite na muike thiini no ngwenda kumwira atiriri ihinda rianyu retire kunene na mwimenyerere tugithi 2027 wimenyerere ndukanakorwo utariho wimenyerere Ngai ndakanakorwo akuguritie ukehera wimenyerere ndukanakorwo gitanda-ini angikorwo wi umwe uria uturaga athugundaga ndeto cia maheni ndeto cia kuninana thii mukorage ng'ania thii muthukie biacara ya ng'ania thii mumomorere ng'ania thii mumomore kijiji kiu thii mumomore muge nyumba icio cie bara na wandu arirwe makero thii muge kuu ni kwanyu ni meicio ihuthagira maundu thome igwa ria marero maundu moru nimo wendete gukira maria mega ugakienda urongo riu gukira kwaria uthingu maundu maria ma maheni ni mokenagirira gukira kwaria maundu ma uthingu maundu ma urongo ni maheni na ni mukinya umuthi uyu social media urahurwo na maundu ma maheni tondu andu acio ni makenaga hindi ria marerorerwo makihenania hindi ria maretha followers na ndeto cia maheni magikuhura ona no ni macokaga kwiraha marikia maugaga no ndaguthite Bishop Ben kinya Sunday akiremwo ni kwaria tondu maragia ndeto cia maheni nona maragia ndeto cia maheni bona matiarie maundu maria Bishop Ben ekite maronekana na maitho kinya maya ma mwiri ti maroho no uri uraimira arie wega wake ni uteithietie andu gwi ciana ithomete kwi andu uigeire ithei kwi andu mwakire nyumba kai kauru gaka kanini ri rurimi ruru rurana maitho maya marona o uru ri rurimi ruru kahuthika kuhura mundu uria ri
kairo tangiamba ruhuthike na kumuhura riu na kaundu gaka kega ekite to ndagite wega mundu ucio ndaimitwo ni andu acio othe a JCM thutha makamuma thutha makamuma thutha gutari kindu thiini wake kiho koguo tana muhura mbe yuri ati andu aya maumire ku bamumite thutha nona no ni tondu thiini waku uthugundaga ndeto cia maheni na wirahagira o maundu maria ma ungumania ma kuhurithania kumenithania maundu mau ni ukenagirira muno na warikia kuma zuyo ugathi kwira andu no no ge kwambatirite ge magukite guka kwa jo muthi hi nguriaga na Bishop Ben ndarikia ndikiguthira Reverend Maina wa UTC ge kurite muno nona no Biblia raiga wirahagira maundu hare rugoko aigire wirahagira maundu moru niki jamba ino nima wi jamba no wi jamba ya gwika maundu moru kayo tangituika jamba ya gwikaga maundu mega tondu na waria ri ndunagiria JCM ethi na mbere ona cirika matinehera uraruta wira watu aikuru ni ora ugu areka tutiagiriire ri nduhingure kanitha yaku wiki uria kwagiriire wone andakana andu ni meguka makurumire katiguo wirahagira maundu moru niki maurongo mundu uyu we jambeno we na hinya we mutongoria uyu wirahagira maundu moru niki we wathurugamire gitio kigwari na we utari thirikari-ini ri ria wari thirikari-ini ri werahire na maundu maigana ni andu aigana wekire uru ni andu aigana weriro kamathondekere bara ukiria mbia ni andu aigana thaici we na manyumba thaici we na maundu manene ona we na security no igete security no mbia icio ciari cia dawa wari tware dawa thibitari twatwarire ciari mbia cia SHA gutuika ngacigunaga na mundu na kinya ndironire thibitari igithiete na kiria Gatundu daga SHA niwe atira ruta wira no hari registeragirwo SHA ri hatiandikitwo SHA handikitwo iria NHIF niyo nyandike niyo no thie thibitari nyingi gatire keherio niko gaturaga hau mwirahagira maundu moru nige kai mwariganirwo ni mwacenjirie koguo nyamwire ya mbere ri yari na Ngai muno nikio magire kumiheria magana ino ri tutuage no yo ukumania wirahagira maundu ma ungumania niki ate ndeto ciothe iria ininathanagia andu nicio wendete ndeto cia kuninana nicio wendete andu ngoro cia kumoragithia thi muhure ngania mutikareke akire hau agithi micemanio yake no ndeto icio njuru ri nicio wendete muno ona gwathio mathiko matimenyaga ni mathiko handu mathiko magekire andu aria hinya mathiaga gukirira Wanjiru wa Chege Sabina na wari mwena uria ri magokirira mwena opposition tondu ni miciao matiguthiete mathiko nigetha momiririe andu aria no ni honekanire kanya ga gikuo na gikuo giki undu no ndithie ri no ndetiga ndagutha no waigire ati no kinya kwaririo kiria siasa mathiko-ini na kanitha no waugire nigetha o uthio kerahe na mutumia mwega muno nyendete muno mutumia ucio akoragwo akoe mubunge wako uriku Wanjiku wa Muhia ndio we akoragwo mubunge uriku Kipipiri ndakurutira ngobia mutumia ucio ngegwire arabu ndegomagira kwaria riu no na tukigira tumia tacio mundu urahota kuria kiuria wega gitari na bara gitari na thogothogo ndano na kiaria inoro ngaiga ona kiara icokia wega araicokia ta Bishop no agituika Bishop ri no agia na acirika ingi muno mutumia ucio ndi koragwo ndimwendete muno na hari uri Wanjiku wa Muhia Ngai akurathime na wike maundu mega na ni unyitagirira andu anyu tondu njugua acoka yakuri ndauga atiri ndaugo ndirenda ucokie ni gwari no ugai kana mutumia mwega muno nona riu tungigia atumia tacio tungithie kundu kunene muno nona no na aya Wanjiru wa Chege ti ati ni oru tondu korwo ndaingirire kuria ndangiragwo ni muru thina no kuingira no gutire mahitia kite andu tondu waima kuria ri kai no raimire mwena uria aroka arakenererwo muno he mundu rekiriro ngufia arakenererwo
Aya Sifuna Aigata tuhũthĩre Sifuna. Sifuna Aigata ri. Aigata ri gathiri. Nĩ amenetwo mũno nĩ wa Kenya. To nĩ ataranagĩrio. Aiga no one term ri. Nĩkĩ araheire andũ one term nigetha mamugĩrĩrie ũguo na mamũkenererie ũguo. Hatirĩ. No kuga nĩ ndauma kũu. Nĩ wa one term. Na ngerekei ndĩmwĩre nĩ kũmũhenia maramũhenia. Mũratu atĩ me one term na matirĩ one term. Amwe nĩ gũtũmwo matũmĩtwo. Moke monie rigathi twĩ hamwe marenda kũingĩra kahora kahora moe thiri ciothe macoke mathi hane nĩ mũgĩa na ũgĩ mũingĩ mũno tondũ ODM hare marigĩrĩrio-inĩ ndakora no magaikara thĩ na magakorwo me kĩndũ kĩu magakorwo me kĩndũ kĩmwe matige tutige kwĩrahagĩra maũndũ ma ũru tutige kwĩrahagĩra maũndũ ma ũru we ndũrona andũ thibitarĩ nĩ marakua no urenda gũthiĩ we ũgakenerere mbia icio na ciana ciaku kai Ngai uyo hana atĩa kũrekererie wĩke maũndũ macio Ngai ti mũkĩgu tutige kwĩraha maũndũ mao na meraha maũndũ maũru makerwo atĩrĩrĩ atĩ Mũrungu nake nĩ kũmomora akamomora inyuĩ Ngai we mwene nĩ ũgũtuĩka ũguo na wĩrahe no Ngai akaiga atĩ nĩ gũkũmomora ngakũmomora inyuĩ nĩ ngamũmomora nginya tene na tene koguo kwĩna andũ either we one term kana we two term na nĩ werahire maũndũ marĩa wekire na nĩ wathire kanitha ũkĩhenania ona arĩa meherete gũkorwo he maũndũ mekire matagĩrĩire Ngai araiga atĩrĩrĩ kũmomora tene na tene rĩ nĩ kuga kinya wakua rĩ rũciaro rwaku ngatũra ndĩrũmomorete matikona thayũ matigaikara wega koguo tiga kũmaka we wĩ hau ũnjĩroreire andũ acio magwĩkire ũru ũtũraga naruo ũtũraga na kĩronda ngoro makĩraha ũrĩa magwĩkire no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ muthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no akamomora andũ acio wĩroreire na maitho maku ona andũ arĩa moragire andũ makĩmate kware maico makĩnyita mũndũ gũtuĩka nĩ ora thĩinĩ na mũndũ ũcio ahotire kũra atĩa no ũhoro ũcio ũgĩthira na andũ nĩ makua na hĩndĩ ĩyo nginya Waititũ haha kamĩtĩ ndaririkanago ũrenda kuga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũndũ ũrĩa ũiyĩte no Waititũ ũiyĩte anona kinya ũngĩ araigire Mombatha kwenjwo tũburi tũingĩ aigire kwenjwo tũburi tũingĩ andũ nĩ megũkuanga andũ ecirie arĩa mena mahĩtia mekũnyitwo atĩa egwĩka atĩa rĩu mũrake mũthigari aigua ũguo rĩ ndakĩheo rũtha rwa kũraga koguo kinya mũndũ marĩ ũthũ rĩ arĩmũrathaga akaiga ona ũyũ nĩ ũmwe warĩa tiguo ona tiga kwĩraha tondũ wĩ mũnene tiga kwĩraha tondũ wĩ mũnene wa borithi tiga kwĩraha tondũ wĩna mamlaka Ngai no akũmomore tondũ ti ũru kuga ũguo nĩ bũrũri ũragitĩra no thĩna nĩ rĩrĩ kinya mũthigari wendaga gũgũtunya mũtumia rĩ na nĩ wamenyire rĩ na nĩ igana nĩ gũcuka kwĩ OCS rĩ no agakũraga na tuonete kinya ingĩ social media maraiga niĩ ndaikithirio tũtionire kinya mũthuri ũngĩ akiuga aikithirio njera nĩ mũthigari akĩandĩkĩrwo mahĩtia maingĩ mũno akĩoho nĩgetha oe mũka matũraga na mũka koguo rĩ munene wa thigari ũkĩaria rĩ ndiũĩ kana eta nũ ũcio ũraragia eho eho ya Mombatha aigire kwenjwo tũburi tũingĩ wahingũrĩra thigari ciaku njĩra mathi mageke ũru no thigari iria njega ciendete Ngai itirĩka ũru tondũ nĩ wauga no thigari iria imaramari no cirĩka nĩgetha ithi ikerahe nĩ ndĩramũragire nĩgetha ikerahe mũkora ũcio nĩ ndĩroragire na mũndũ ũcio rĩngĩ ndararĩ mũkora ndũnyite nduge andũ nĩ megũthiĩ njera mũndũ ũcio athiĩ njera athiĩ oho ũmuohe aikare na akiuma kũu na discipline wamũraga rĩ warĩrithia mũciari ũcio family ĩyo yatũrerĩraga nĩ tondũ waku ũrĩage wega na ũnyuage wega Ngai nake araiga atĩrĩrĩ agũkora kinya wĩna ngobia ĩyo Ngai agagũkora kinya wĩna kĩraũni kĩu Ngai agagũkora kinya rĩrĩa ũkaritaya agĩkorwo no ũhingũrĩre andũ gwĩka ũru ndũrĩ tofauti ona arĩa maramomorera andũ ndũrĩ tofauti na arĩa mareka maũndũ magũturithia andũ arĩa angĩ ngoro bũrũri witũ nĩ wĩinamanire gũtirĩ mũndũ gũka uge atĩrĩrĩ rĩu twagĩrĩirwo twĩke ũũ gũtirĩ mũndũ kuga atĩrĩrĩ magongona marĩa marutĩirwo nĩ basa twagĩrĩirwo tũmamomore bũrũri ũgĩe thayũ no andũ matiendaga makerwo atĩrĩrĩ nĩ kũnyita agakũnyita akũhurie akũrute hema-inĩ yaku agĩgũkonye ume bũrũri-inĩ wa arĩa me muoyo akũnyite akũnyita rĩ ndagakũmunya agũkonye nĩ kaba kĩndũ gĩa kũmunyo tondũ no kĩmere rĩngĩ no kĩndũ gĩa gũkonyo rĩ nĩ kũnina
nona na nĩ ruo ona ngũkũ ngĩmĩnyita ũmĩkonye ũcio nĩ ũndũ ũmwe nĩ tofauti nene mũno na kũmĩtinia gũkonya kwĩ ruo rũnene mũno tondũ kuaga kahora kahora nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩngamũnyita na ndĩmũkonye na mũtũre na ruo ndĩmũkore nyũmba-inĩ cianyu ndĩmũkonye ndĩmũnyite ndĩmũkonye na ciana cianyu koguo o ũguo ũreka andũ kwĩna ruo rũnene mũno we rũgwetereire na niĩ nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ niĩ ngwaria ũhoro wa Ngai ndikwenda ũhoro wa siasa atĩ mwena ũyũ kana mwena ũyũ na niĩ ona president angĩcera gwakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria Rigathi angĩcera gwakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria mũndũ wa opposition angĩũka ona andũ a ODM ona oke ona Martha Karua ndirĩ mũndũ ingĩũria tondũ niĩ hunjagia ndĩ rungu rwa Ngai niĩ ndiĩ rungu rwa mũndũ nona tondũ ĩyo nĩ kanitha ndwagĩrĩirwo kũhingĩrĩria mũndũ no rĩu no wage gwĩka ũndũ nĩ tondũ andũ nĩ mekuga na hau nĩho tũgwĩrĩire ona koguo nĩ tũrabatara atĩrĩrĩ ũtanahũthĩra rũrĩmĩ rwaku kuuga ũru rĩ wĩmenyerere he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Samueli nake Daudi rĩ atũraga endaga kũragwo nĩ Saulo nake Saulo rĩ Daudi rĩ akĩũrĩra kwa mũndũ wetagwo Ethinieleku orĩra kuo rĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũthamaki endaga meko tondũ mũthamaki Saulo nĩ arutĩte kinya watho akera bodyguard ciake na jeshi na andũ ake thigari ciake ciothe athĩnjĩri Ngai othe rĩ moragwo no ona merĩte ũguo majeshi makĩrega makiuga tũtikũraga andũ acio athi kũrĩa arĩa mamũrangagĩra tũtikũraga andũ acio athi kũrĩa aya angĩ makiuga tũtikũraga andũ acio ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrĩ na andũ mangĩrwo thiĩ mũhũre Rigathi wa Gachagua maige tũtikũmũhũra nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai nĩ tũrĩ na mũndũ ũngĩrwo thiĩ ũnyite Maina wa Ũtisi aige ndikũmũnyita tondũ ndionete mehia make nĩwona kwĩna mũndũ wĩragwo ũrĩhagwo kĩndũ akĩrwo thiĩ ũkarume ng'ania online thiĩ ũmũrume nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnengerwo mbia auge niĩ ndikũruma Maina ndikũruma Bishop Ben mekuo andũ acio no ũngĩthoma ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno rĩu andũ arĩa twĩ nao nĩwona arĩa nĩ marega no menye marathwo nĩ mũthamaki no makĩrega ũmũthĩ rĩ na githĩ gũtirĩ andũ mathagwo nĩ mũthamaki thiĩ mũgeke ũũ thiĩ mũgeke ũru maregaga kũrega nĩki mabutwo wĩra matigabutwo wĩra acio maugire ithuĩ tũtikũmoraga kaba tũbutwo wĩra kaba tũkue kaba twambo no tũtikũraga andũ acio tondũ nĩ aitĩrĩria maguta nona koguo ngĩthi kũrĩkia njuge atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara twĩũrie tumĩte kũ tũrorete kũ na ndĩmwĩre atĩ ona kũhana oro ũguo Ngai witũ hamwe na ithuĩ mũtũhinyĩrĩrie ona arĩa mwena opposition mũtũhenie tondũ no mũtũhenie tondũ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩ opposition no mwatũhenirie na mũkĩingĩra thirikari-inĩ na no mathĩna tũrarĩa arĩa magacoka kana nĩ opposition kana nĩ arĩa mekuo ngũmwĩra Ngai no agatonya nyũmba-inĩ icio cio nene amũnyite amũkonye na no akamũmunya nĩ akamũkonya na araiga nĩ tene na tene ngũtũra ndĩmũmomorete koguo kinya indo cianyu gũtigakorwo kwĩna thayũ mũgũtũra mũgeragĩra ruo Ngai amũrathime na mwĩke wega ndĩmũririkanie mweri 9 mweri wa 5 mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra nĩguo ngaingĩra ngathĩ ya Bishop na arĩa mũnyendete na arĩa mũndĩĩte mũnyitĩrĩre o mũndũ na kĩndũ gĩake nĩgetha budget iyo tondũ no twĩkĩre kinya 10 tija nĩ ũndũ wa andũ kũingĩha na tũkĩhote kũrugĩra andũ 5,000 no nyende biũ mwĩtĩkĩre tu kũnyitĩrĩra na Ngai nĩekũmũrathima na mwĩke wega na mwendi mũgiaga na maũndũ makwa kana ndĩmwĩre Ngai nĩ thirire maguta kana magũrũ nĩ mathirire na Ngai nĩekũmũrathima na ndĩmwendete mũno na niĩ oro ũrĩa njaragia ona ũrĩa koragwo atekwenda rĩ ũndũ ũyũ ũkĩhinga rĩ no akaiga nĩma mũndũ ũyũ nĩaugĩte no mathikagĩrĩria mathikagĩrĩria no atigiaga kamwe ka gũkararia no nĩ ũgũka kuga atĩrĩrĩ nĩ twĩrĩtwo niĩ ngwenda kũmwĩra ngĩrĩkia atĩrĩrĩ nĩ ndaneana namba nĩ kũneana ngwenda kũrĩkia ndĩmwĩre atĩrĩrĩ 1 term na 2 term rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo 2 term kana 1 term ũngĩoherwo na ngathĩti ũthiĩ ũkarugĩre ciana kana ũthiĩ ũkamanengere marĩe kana hatirĩ kĩrĩa kĩngĩteithia 1 term na kĩrĩa kĩngĩteithia 2 term othe morĩre kwĩ Ngai mahoya-inĩ na ithuĩ wa Kenya tũrĩre mahoya-inĩ namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũni support 0723
006 332 0723 006 332. Mungeni support nigukena muno muno muno, no ngibatara namba ĩyo noyo ũngĩnjetha nayo, na twahingũra ngurubu arĩa othe mekwenda ndĩmaikie nĩ mũkũnjĩrana namba ĩyo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen, amen. Na tũgũcokerie ngatho nĩwe werorera video ĩno nginya hau yakinya, na ngũhoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera na ndũrĩ subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Kish kuma kũrĩa gwa Kish Media, tuma na Shiro wa Kĩhoreri kuma kũrĩa gwa Kĩhoreri Updates, tuma na Jefferson kuma kũrĩa kwa Mũrori TV, na of course Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.